Atongoria a kamĩtĩ ya ũtungata wa arimũ bũrũri-inĩ TSC itongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ Profesa Lydia Nzomo na mũrũgamĩrĩri Nancy Macharia nĩo marugũririe mwerekera ũcio ũrĩa wĩrĩgĩrĩirwo kũrehe mogarũrũku wĩra-inĩ wa warimũ. Kũringana na mwerekera ũcio, arimũ rĩu nĩ marĩtangathaga ũtonga wao, matirĩkoragwo na rũtha kũrũĩra itĩ cia ũteti, oro hamwe na gũtĩra wĩra. Mũtaratara ũcio ũtanarugũrio, atongoria a TSC nĩ macemanirie na atongoria a kĩama kĩa arimũ KNUT, Wilson Sossion na Mudzo Zili. Atongoria a kĩama kĩa arimũ macoka moima ihinda inini thutha wa mũcemanio ũcio na matineterera kũrugũrio kwa mũtaratara mũcemanio-inĩ wa arimũ ũrĩa ũrathiĩ na mbere Mombasa. Ningĩ matinetĩkĩra kwaria na andĩki a mohoro. No atongoria amwe a KNUT kuma mwena wa Mombasa nĩ maheanire mawoni mao. The teachers have been declaring everything: pay as you earn, pay as you work, pay as you eat, pay as you sleep, and pay as you mark. And there's nothing we are talking, and we are asking. The KRA is there. They're giving us P9, from P9 every year. And every teacher have done that one. So if you're talking about declaration of what, and when you're talking about an issue, it must be universal for all Kenyans. The teacher must be seen when entering and when leaving. That means the teacher should die with the small salary he's being given, no additional salary. You don't do anything, you can't even build a house to earn you more money. How will you educate your children? How will you live in this world? Must it be the teacher? Agitetera mwerekera ũcio, mũikarĩri gĩtĩ wa TSC Profesa Lydia Nzomo augĩte ũratanya kũgacĩrithia wĩra wa warimũ. The code is a central guide and reference on the conduct of registered teachers in support of day-to-day decision making. It has been aligned with the provision of Leadership and Integrity Act of 2012 and the Public Officers Ethics Act of 2003. Maũndũ mangĩ marĩa mahutĩtio thĩinĩ wa mawatho macio nĩ hamwe na gũthuthuria ũtonga wa arimũ nĩguo kũnina ungumania, hamwe na mĩtaratara ya kũrigĩrĩria arimũ gũkorwo na ndũgũ na arutwo, hamwe na mangĩ. Gladys Kego, Inooro TV.